Acirithania aria marathikiriria cira wa kuhagurwo gwake meyeherie cira-ini ucio thutha wa acirithania aya gutua matikwiyeheria toria Rigathi endekithitie meyeherie cira-ini ucio. Thigithigi iria igumeire cira wa kuhagurwo kwa munini wa President Rigathi Gachagua itiguthiraga ciatira thutha wa Rigathi kuhanda macira mere igoti-ini magucokia macira riko kiregana na matua mere ma ndundu ya acirithania atatu aria marathikiriria macira ma kuhagurwo gwake. Cira-ini wa mbere Rigathi arenda igoti riu riteanirie itua ria acirithania Eric Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi ria kuga munini wa mucirithania munene ari no hoti giegatifa wa kumba ndundu ya acirithania makiria ya umwe guthikiriria macira matiganite. That the Honorable DCJ can assign judges under Article 165 sabbatical of the Constitution whenever he or she is discharging any of the constitutional functions on behalf of the chief. Kugerera mawakiri a Kamotho Jomo and Company Advocates, Rigathi ugite itua ria acirithania acio ni riuru na ni mahitia kuona ria kinyanirio thutha wa gutaura gatiba uria gutagirire. Ni athiite na mbere kuga itua riri ringiaga guteanirio kihoto giake gia gigatiba gia guthikiririo igoti-ini na njira ya kihoto na waragania gigukorwo kihotometio na gikagararwo kuona acirithania acio meguthie na mbere guthikiriria macira mothe mugaru na watho. Cira-ini wa keri Rigathi arenda acirithania aya atatu matige guthikiriria macira macio akiuga ni makuruhanite na njira imwe kana iria ingi na honge undu umwe na andu ngurani aria marugamirirwo macira-ini maya. Wa mbere ni mucirithania Mrima uria Rigathi augite ni muthiriti wa hakuhi wa Speaker wa Senate Amason Kingi, nake mutumia wa mucirithania Eric Ogolla ni muruti wira wa thirikari, noguo area ya matiagirirwo ni guthikiriria macira maya. The matter is premature and the hearing and determination of that applications for the simple reason that the issue and an order had already been made that would be first dealt with by the court after its ruling of yesterday. Was the application for recusal. The other matters that relates to how na tukihungukira ciigie githomo makiria ya arutwo milioni 1 a grade ya gatandatu ni mambiririe kigeranio kiao gia KPSEA guothe bururi-ini kiria megwika ihinda-ini ria thiku ithatu. Agitongoria mihango ya kuhingura kigeranio giki mwena wa Westlands, Minister wa githomo Julius Migos augite ugitiri wa kigeranio giki ni mugacirithie, akiongerera gutiri murutwo utegwika kigeranio nginyagia icigo-ini iria ikoretwo na ngaheha. Wangui wa Muiruri na riboti ino makiria. Ngo ya kigeranio gia KPSEA ni yambiriirie guothe bururi-ini arutwo milioni 1 na ngiri 300 ario mareka kigeranio giki. Arutwo aya mareka kigeranio giki thutha wa guthoma miaka 6 mugaru na hau kabere riria arutwo marekaga kigeranio ta giki thutha wa miaka 8 rungu rwa mutaratara wa mathomo wa 844. Akihingura container ya kigeranio giki mwena wa Westlands Nairobi, Minister wa githomo Julius Migos augite ugitiri wa kigeranio giki ni mugacirithie, akiuga gutiri murutwo tegwika kigeranio nginyagia aria makoretwo icigo-ini iria ikoretwo na ngaheha ta Tana River. Security system has been put in place to ensure that there are no malpractices this year, but in the event that there are, then the law will take its course and people will be penalized for the offenses that they would have committed. The hotspot areas have been mapped. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camps like the GSU camp. Na mugaru na hau kabere riria maabitha borithi marakuruhanagio hindi ya mihango ino, riu maabitha ya mekuhuthika tu kumagaria igeranio kuma container-ini na kuicokia no ti kurangira arutwo aya magika kigeranio. These are young children and we didn't want them to be having any fear or anxiety. So we reduced the number because the security of the examinations is already secured by them. So we shall not have anybody this time round in terms of our security colleagues being in a classroom for KPSEA. It will purely be the teacher and the pupils. Lakini leo tumeingia tu shule kama 6 kwa basi moja
Askari alikuwa mmoja tu ndani ya basi. Iratathi ria kigeranio giki riroka na ritwa ria murutwo na index number, na uguo gutiri murutwo ngiheo iratathi riria ritane na ritwa riake, na hakinya ni maumirira ma kigeranio giki arutwo maria mukagira ripoti not certificate. Yeah, an assessment is not, you don't get a certificate at the end. You get a report. So even this one, a child will get a report on their progress. The school will get a report on the progress of the totality of the school. And then we have a national report, which now we come and subject our discussions and evaluation. KCPE Kachape ilikuwa inaleta tashwishi, ilikuwa inaleta msisimuko ule. Manake ulikuwa mtihani wa mashindano. Lakini KPSEA hata wakati wanatoa matokeo hatujui. Unaenda unaangalia katika tarakilishi yako. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kigeranio giki nĩ kĩambĩrĩirie hatarĩ mĩhĩnga. County Commissioner Hussein Alaso akĩũria arutani arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ici kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Arutwo 12,378 nĩo mareka kigeranio giki Kirinyaga. Parents, we want to ask the parents, let's support our children, let's support them during the time of exams. And we give them the necessary support they require. This is an assessment, so we want to see how much the learner has achieved. Let's look at our integrity, our honesty, and our professionalism. This exam, our parents have a lot of expectation. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Paul Rotich agĩtĩtĩrithia bata wa kĩgeranio gĩkĩ. Kaunti-inĩ ya Narok na Laikipia mĩhang'o o ta ĩno ĩgĩthiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga. As managers of the examinations, we are responsible to the children of this country and for this nation. So even learners that used to be discouraged and they decided to drop out of school because they were not performing well, they are enjoying the system so much. Ũmũthĩ arutwo aya megwĩkaga kĩgeranio kĩa mathabu na gĩthũngũ, rũciũ mageka kĩgeranio kĩa integrated science na gĩthweri, na Wednesday meke creative arts na social studies. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu arutani a university cia mũingĩ nĩ manĩrĩire kũiga mĩro-thĩ kwambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ wa ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie ĩgiĩ wĩiguano wa ũruti wa wĩra gatagatĩ-inĩ ga thirikari na kĩama kĩa arutani aya kĩa UASU kwaga gũkinyanĩrio. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ moigĩte ona thengia wa gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku na magĩtĩkĩra gũcokereria mĩhang'o-inĩ yao ya wĩra, thirikari ndionanĩtie wendio wothe wa gũtĩa ngirimiti ĩyo ĩrĩa nĩ hamwe na nyongerera ya mĩcara ya gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 7 na 10 harĩ igana. Wambui wa Njũgũna ena riboti ĩno. Mĩhang'o ya mathomo university-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtharara kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ wa ũmũthĩ. Solidarity forever for the union makes us. Nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa UASU arĩa manĩrĩire mũgomo ũyũ mweri ũmwe tu thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũcokereria mĩhang'o ya wĩra gatagatĩ-inĩ kao na thirikari. Midnight, with 1 minute, down your tools. No teaching, physical, no online teaching, no marking, no invigilation, down your tools until you get your 7 to 10% plus automatic annual increment. And once you down your tools, the way I'm seeing, you will only go back when money hits your account. Kũringana na atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ thirikari nĩ yamakũngirie wara amu gũtirĩ makinya makinyũkĩtio harĩ gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa mekĩranĩire mbere ya arutani aya macokereirie wĩra. We are surprised that when we came to the table, some other parties started creating their own simulations away from the return to work formula, and also giving us figures that are not in the return to work formula. You want us to massage data? Figures don't lie. If you have given a member 7%, it will show. And we are not dealing with the illiterate people.
don't know how to calculate 7% and 4%. So you cannot cheat them. Gatagati ka maundu maria maiguithanirio ni nyongerera ya mishara ya gatagati ga gicunji kia 7% na gicunji gia 10% kuri arutani. Atongoria kiama-ini giki makiuga maricokereria wira riria thirikari irionania wendi wa gutia uiguano ucio. You have seen the government for could implement the first item. Who will trust you with the rest? Today is 28th. We are remaining with 3 days. And the rest of the other items, we were supposed to conclude them by 31st. If they can do them in 3 days, so be it. Maya mahanikite ona thengia wa Minister wa Githomo Julius Mikos kuria arutani a university kugia no kiririria kiumia kihituku amu thirikari iri mihango-ini ya gukinyaniria uiguano uria mekiraniire. Akiuga na gutuika thirikari ndiri na kigina kiiganu gia kuhingia mabataro mao, miario ni irathie na mbere niguo kurigiriria gutharara kwa mathomo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho Wambui wa Njuguna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie oro hanini na riboti ĩyo ya Wambui. Nĩtũracokereria na riboti makĩria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Bunge ya bũrũri nĩ yũkĩrĩire ministry ya hinya wa kũhũthĩka kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya thitima, kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda na utambia wa thitima na gĩkĩro gĩa thĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Na kũringana na utongoria wa bunge utongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula, ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte aigithia na onjoria aingĩ gũthamĩra mabũrũri-inĩ tũrigainie kũrĩa thitima irĩ na raithi, noguo kũhotomia gũkora kwa rũhonge rwa iganda hamwe na ũtonga wa bũrũri. Rĩrĩ a Kenya marathiĩ na mbere kũgira. We are talking of Kenya becoming a middle-income developing country, and you can't do that if you don't have power to turn the engine of the economy. So we need also to hear from you and your team what you are doing, what you can do, and what we can do to make you do what you ought to do as a ministry and as a leadership of the energy. Akiaria rĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa aikarĩri itĩ a kamĩtĩ cia bunge, Wetangula augĩte gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩkĩo gĩkuĩire mbũri ta tha, kuona thitima ciũraga o mũthia-inĩ wa kiumia o kiumia. Rũa gĩatha kamĩtĩ ya bunge ĩingĩrĩre gũthuthuria ndeto ĩno. Rũa gĩatha kamĩtĩ ya bunge ĩingĩrĩre gũthuthuria ndeto ĩno. This country is suffering from very serious energy stress. I keep on calling Alex here. Those of us who come from the West, Wamboka, Milemba, Amisi, Wajala and others, I think we suffer more than any other part of the country in power outages and power dips. Sometimes power can disappear
in Western Kenya on Friday and it comes back on Tuesday. The entire weekend, there is no power. O kahinda-inĩ o kau Wetangula nĩ eranĩire gũtabania igomano na anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ makĩria honge-inĩ cia andũ kĩũmbe na ene iganda na biacara kwarĩrĩria ũrĩa kwambatĩra kwa magoti kũhutĩtie biacara ciao. Nĩ athiĩte na mbere kuga mbunge ĩrĩ na ũhoti wa kũnyorotha watho wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthaitĩra ahũri biacara na ho kũgitĩra mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge Kimani Ichung'wa nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mamĩnĩsta arĩa magondereire wĩra-inĩ wao, akiuga nĩ wĩra wa mbunge gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyanĩrio motungata ma thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ nake mũtongoria wa arĩa anini Junet Mohamed akĩũria mbunge ĩkĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ. As Honorable Junet said in passing, the House that can also impeach them, and you've seen we have really done well in that respect. Therefore, let notice be served, not to the one who is here, but to all of them, that should you not up your game, the season is here, as you not say. There have been crisis after crisis. We had a crisis of the finance bill. Now we had a crisis of Rigidi. We don't want another crisis. Now we want to move forward. We are done with the crises. We have dealt with all. Na njĩra nene na rĩkaingĩha mũno makĩria ũndũ ũrĩa ũrathũkia thoko marauga na thengia wa wĩingĩ wa iria gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ ĩretĩkĩria iria rĩa kuma na nja rĩrĩa rĩroka na thogora wa thĩ ũkĩringithania na rĩa gũka bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩrendio na thogora wa igũrũ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa ũrĩmi ũyũ. Wanjikũ ena ndeto ĩno makĩria. Makiria marita milioni 4 cia iria rĩa arĩmi a Gĩthũngũri nĩcio cigĩtwo thitoo cia thothaitĩ ya Fresha nĩ ũndũ wa kwaga thoko. Wagi wa thoko ya iria rĩrĩ ĩkuruhanĩtio na wongerereku wa iria na oho iria rĩrĩa riumaga nja wa bũrũri rĩu arĩmi makĩhoya thirikari kũgiria ũrehi wa iria kuma nja wa bũrũri. Iria rĩkaingĩha rĩu ritũ nĩ narĩo no rĩingĩ rĩu ona ciacamania thoko-inĩ rĩ iria ritũ rĩtikũgwa rĩu nona rĩagwa na nona ithuĩ indo citũ ciĩna goro rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũromĩra. Matige kũrehe iria rĩa na nja ithuĩ tũkĩrĩme biũ tũhote kũhũnia gũkũ na tũtware nja na ithuĩ. Kenya bei ya iria gũkũ Kenya na iria rĩa raithi rĩroka na raithi no rĩa mũkulima wa Kenya rĩthondeketwo na bei ya igũrũ. Ona kũhana ũguo thothaitĩ ĩno nĩ ĩrahotire gũthondeka baita ya makĩria ma ciringi milioni 597 ĩndĩ baida ĩno ndĩnoneka kũrĩ mũrĩmi. Kenya Njui akiuga thogora wa ũthondeki wa iria nĩ wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya kĩa 40 mwaka ũyũ. Iria tũragũra ugakoraga ciĩna goro mũno noguo nĩ ta iria ĩno itũ rĩ ithuĩ tũrĩithagia na ũrĩithia wa zero grazing koguo ng'ombe ĩyo ndũramĩhingũrĩra ĩgathiĩ kũndũ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka rĩu marahoya thirikari kũhetũkĩra minista wa thothaitĩ gũthaitĩra ũrĩmi wa iria. Minista ũrĩa twĩ nake wa cooperative nĩ agĩrĩirwo oke aikare. Wanjikũ kuma mwena wa Gĩthũngũri nĩwe egũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Maina Kĩhumo nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nditimũrano. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Nahashon Mwangi Macharia kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi tarĩki 24 mweri wa Oktoba thutha wa ndwari nini, na nĩ mwana wa atigaire Gerard Macharia na Milka Wachera. Nĩ mũthuri wa Tabitha Wanjirũ Macharia na nĩ ithe wa Evelyn Wachera, Sylvia Nyambura, Christine Wanjikũ na Paul Maina.
na aciaranirwo na Stanley Kimari na Mary Wanjiru. Arata na andũ a family maracemania kwambĩrĩria wa kerĩ tarĩki 29 mweri wa Oktoba All Saints Cathedral kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Na nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa kana tarĩki 31 mweri wa Oktoba kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na mwĩrĩ ũkarutwo Lay Funeral Home mũthenya wa gatano tarĩki 1 Novemba thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha ũcio mahoya na mathiko makarumĩrĩra kwao mũciĩ Gakurwe, Murang'a County. Na Hashon Mwangi Macharia, Ngai agĩkũheana arakwĩra ũroma makwĩga kuraga. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga?